Ndĩrĩthuguma, ũgathugumĩra karĩrĩ gagatuĩka, ũkagũrĩrwo kangĩ, na ti kũgũrĩrwo kangĩ rĩu gaka kanake rĩ, nĩko gekuoywo heo anake magũrĩrwo rĩrĩ ũngĩ. Kau nako gathugumĩra gagatuĩka. Niĩ ta niĩ thambĩtio nginya ndĩ mũndũ mũnene. Nĩ Ndĩ hiũ, ma'am. kĩirĩtu, ĩĩ, ndĩ kĩirĩtu kĩrĩa gĩa standard 6, nĩ ngũthambio nĩ mami, tondũ ndendaga kũigua atĩ mũirĩtu wake no athiĩ cukuru akĩnungaga Akĩnungaga. mathugumo. And did your periods find you ũgĩthugumaga ũrĩrĩ Yes, bado? they did. Oye. They did, because I started at around form 1. Geithĩka mũno mwĩroreri wa kĩrathi gĩa Karo Kĩnyugo Mwaũra, na wĩigue ũnyitĩtwo ũgeni mũno thĩinĩ wa tabarĩra ya ũmũthĩ ya kĩrathi gĩa Karo Kĩnyugo Mwaũra. Niĩ njĩtagwo Karo Kĩnyugo Mwaũra, na mũthenya wa ũmũthĩ tũroka na gĩthomo kĩega mũno kũrĩ we, amu ngwĩraga tabarĩra ĩno ĩkoragwo ĩrĩ ya gũkũguna na nĩkĩo ĩtagwo kĩrathi. Koguo angĩkorwo wĩna karamu na karatathi rĩ, ĩtĩkĩra gũikara thĩ hau na nĩ ũkũmenya nĩkĩĩ gĩtũmi ndĩrakwĩra atĩ nĩ ũgũkorwo ũgĩthoma kaũndũ kerũ. Show ya ũmũthĩ tũkũmĩka in two parts, tondũ part ya mbere tũgũkorwo tũgĩthikĩrĩria rũgano rwa mũtumia ũgwĩtwo Lucy Wambui. Lucy aratwĩra atĩ we atũraga arĩ bedwetter, kana arĩ na thĩna wa gũthuguma ũrĩrĩ, na ndeigue okĩra rũcinĩ nĩrĩo arakora nĩ aihũgĩte mũno o nginyagia gĩkinyia mĩaka 15. Nĩ imagine kairĩtu ka mĩaka ĩyo rĩ, gakĩĩkora no karathuguma ũrĩrĩ nginyagia rĩrĩa karatwarana na arĩa angĩ rĩ, of course nĩ karaigua thoni na gakaigua intimidation ya mũthemba. Hihi we no ũkorwo wĩ mũciari hau na wĩna mwana waku ũrigĩtwo ũkũmũtigithia atĩa gũthuguma ũrĩrĩ, na tũrĩ aingĩ arĩa magũkorwo magĩthoma ũhoro ũcio mũthenya wa ũmũthĩ. Koguo part 1 tũgũkorwo tũgĩthikĩrĩria rũgano rwa Lucy, mamwe ma maũndũ marĩa agereire ihinda-inĩ rĩu ageragia kũrũa na thĩna ũcio wa gũthuguma ũrĩrĩ, na part 2 agũkorwo agĩtuonia kũhũthĩra ka gadget arĩ nako, ũrĩa ũngĩkorwo ũgĩset nĩgetha mwana waku kana we mwenyewe wĩna thĩna ũcio, tondũ to ciana nĩ tũĩ kũrĩ andũ mathiaga all the way nginya adulthood o magĩthugumaga ũrĩrĩ. Koguo nĩ tũgũkorwo tũgĩthoma tũrĩ hamwe. Koguo karibu sana na tabarĩra ya ũmũthĩ tũmĩtabanĩirie thĩinĩ wa mũkawa wa Sports View Kasarani. Sports View Kasarani nĩ mũkawa mũthaka mũno, nĩ njũĩ ona nĩ ũrona thutha wakwa ĩno ĩ haha nĩ horo ĩmwe ya iria cikoragwo na mĩcemanio, na kwĩna nyũmba nyingĩ mũno gũkũ cia mĩcemanio, kũrĩ na iharo cia mohiki, kũrĩ gym, nĩ kũrĩ irio njega, kũrĩ na swimming pool na maũndũ matiganĩte. As usual, namba ya thimũ ĩrĩ hau ĩrĩa ũngĩkorwo ũkĩhũra gũkũ Sports View ũngĩkorwo ũrĩ na booking ũrenda gwĩka, kana hihi ũrenda gũka kũrehe arata aku, nĩ mũgũkorwo mũgĩkora motungata mega na mabacĩrĩre. Na ũkĩririkane atĩ kĩrathi gĩa Karo Kĩnyugo Mwaũra tũrũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ya wendia wa mĩgũnda ya Brico Homes, na Brico Homes twĩna mĩgũnda kũrĩa mwena wa Sagana, kũrĩa andũ merĩga kũnjũria kana twĩna mĩgũnda mwena ũcio. Mĩgũnda ĩyo nĩ mĩthaka mũno, just less than a kilometer from the dual carriageway, harĩa Makutano he mũkawa wĩtagwo Destination, behind Destination Hotel, hau nĩho mĩgũnda ĩyo ĩrĩ, na ĩrathiĩ na thogora wa 500,000 Kenya shillings, na mũigana wa mĩgũnda ĩno nĩ 50 by 100. Ũngĩkorwo wĩ interested kuona mĩgũnda ĩno, no ũkorwo ũkĩhũra namba ya Brico Homes nĩgetha ũthiĩ ũkone mĩgũnda ĩyo, na namba itũ ya thimũ ya Brico Homes nĩ 0721 077 077. Reke rĩu tũingĩre thĩinĩ wa ndereti tũkorwo tũkĩaranĩria na Lucy. Hi Lucy, how are Hello, you? Carol. I'm very happy to meet you. I'm very, very happy to guest in your show today. Thank and you. Nĩ wega mũno. Thank you for that beautiful introduction. Asante. I couldn't put it better myself. Asante sana. Thank you mũno na wĩigue. Karibu mũno gũkũ gwa kĩrathi, Thank tondũ you. ũgũkorwo wĩ mwarimũ ũkũguna andũ aingĩ mũno, to learn from your story and also tuone practically kĩrĩa mũndũ agĩrĩirwo gũkorwo agĩka. Please geithia mwĩroreri, tondũ nginya wĩna gĩkundi kana I don't know what to call it. Okay, thank you very much, Caro. Nĩ wega mũno mwĩroreri wa kĩrathi gĩkĩ gĩa Caro Kĩnyugo wa Mwaũra. I'm very happy to be here today. Mũthenya wa mũthĩ toguo Caro atarĩria, tũgũkorwo tũgĩtakũ a taboo subject. He kaũndũ gakoragwo gagĩkĩka thĩinĩ wa mĩciĩ itũ na nĩ tũkoĩ nĩ gakoragwo kuo, but ũyũ nĩ ũndũ ona tũtiendaga kũwaria, twaragia na mĩhehu. Nĩma. Tiga wonire hihi andũ maumia mũkondoro nja rũcinĩ. Ĩni. Na angĩ nginya maũhithaga na harĩa Angĩ thutha. nginya ũhithwo na harĩa Gũtikamenyeke thutha, kwĩ mũndũ balcony ya na ũthugumaga. haha thutha, Nĩguo. gũtikamenyeke kũrĩ ũndũ ta ũcio wĩkĩkaga. Na ũrĩa wa bata mũno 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 mwĩroreri ũkwenda ũmenye nĩ atĩ ũhoro ũcio wa gũthuguma ũrĩrĩ Okay, hĩndĩ ĩrĩa kana gaciarwo rĩ, geka kenge rĩ, nĩ tũĩ kana gathiaga bata mahinda maingĩ maingĩ maingĩ, bata mũnene, bata mũnini, hatarĩ na mũbango atĩa kana atĩa. But o ũrĩa kana karathiĩ gakĩnenehaga rĩ, nĩwonaga okorwo nĩ ta gũthiĩ bata nĩ gwatuĩka regular, hihi arathiĩ maita merĩ kana matatũ mũthenya. Okorwo nĩ ta nginya ta gũthuguma gũkũ rĩ, ũkona mwana rĩu, he mwana ona ũtohagwo Nĩma. Agĩkoma ũtukũ, atĩ agĩa na enda gũthuguma rĩ, ĩrĩa either ekũmwĩra ekũrĩra kana etane okĩrio, agokĩrio akauma nja. Na nĩ kũrĩ kana wonaga nginya onaga ta rĩu gathugumithagio gagĩthiĩ toro, narĩkia gũkoma nĩ ũguo nginya o rũcinĩ. But he mwana wagaga gũ transition ũ, he mwana wagaga gũtuĩka regular ũũ, kora rĩakinyia mĩaka 5, 6, 10, 15, teenager, nginya ona mũndũ mũgima ũtarĩ atiga gũthuguma ũrĩrĩ. Ũima. Ĩno nĩyo ma, in medical terms, tondũ thĩna wa gũthuguma ũrĩrĩ is a medical issue. It is not about mwana gũkorwo e mũgũta kana mwana waku gũkĩga kana gũthũkio, maũndũ maya tũkoragwo namo twĩtĩkĩtie. It's entirely medical. Medical. Haya, mwana ũyũ ũtarĩ atiga gũthuguma ũrĩrĩ rĩ, mwana ũgimarire onene mũnene na ndarĩ atiga gũthuguma ũrĩrĩ rĩ, mandagĩtarĩ ĩno mamĩtaga primary nocturnal enuresis. Tia kũmakio nĩ ciugo icio nene nene. Just know that, Nyito. just know that medics have a term for, For this. it. Okay. Haya, he mwana ũngĩ watigĩte gũthuguma ũrĩrĩ, arabu acoka in the course of growing up athiĩ acemania na kĩũndũ gĩtua nda, a bereavement, akwĩrwo nĩ mũciari, Oh yeah. akwĩrwo nĩ mwarimũ wake endete, akwĩrwo nĩ kamũrata gake. Ĩgũtecwo mũciĩ-inĩ. Abuse. Yes, it does. Ĩĩ, no ĩ-manifest na ũndũ ta ũcio. Wone mwana ũrarĩ dry nĩ ambĩrĩria gwĩka atĩa? Gũthuguma. Gũthuguma ũrĩrĩ. Oh yeah. Kana ona to ũndũ mũru, ona ũndũ mwega, ta rĩu nĩ mwana nĩ aciarĩrwo, he mwana wonaga aciarĩrĩrwo agacoka wana. Ĩĩ. You know, Nĩ ndanaigua na aciari aingĩ atĩ kũrokire rĩu kamũgeni nake ũyũ rĩ, kwanza kamũgeni aratororokia. gaka kangĩũka koe wendo wothe wa mũciĩ, nĩ wonaga ũyũ ũngĩ ambĩrĩria kũgĩa na tũmaũndũ ta tũtũ ũguo, kind of agĩka gwĩka atĩa, kwenda attention. Ĩĩ. Oh my. Tũũndũ ta tũtũ mũrorage na aciari, ona kana nĩ mwathama, rĩu nĩ twagũra handũ, nĩ twaka, twathiĩ Twathiĩ itũra kũu. rĩngĩ, kanyũmba kamwe karĩ o haha, karĩa kangĩ o karĩ o kũu, Oi. na tũraikaraga estate, ciana iria irathakaga na tũmũrata twake, eheranio na environment kau amenyerete rĩ, wahota Oh kuona my. mwana ambĩrĩria gũthuguma ũrĩrĩ, maũndũ ta maya. That's important, Yes, Lucy. yes. Ĩĩ, nĩgetha tũkamenya maũndũ maya mothe maumanaga nakũ, tũtigecirie tu nĩ cai anyuaga hwainĩ nĩkĩo arathuguma. Rĩu wona mwana ũtarathugumaga nĩ ambĩrĩria gũthuguma, wa mbere nĩ hambĩrĩirio harorwo kaũndũ karĩkũ, nĩ kaũndũ karĩkũ, at what point, na ũtũmenye atĩ rĩu ĩno nayo rĩ, mandagĩtarĩ they have another term for it, ĩno mamĩtaga secondary nocturnal enuresis. Enuresis. Yeah, nĩ kĩndũ gĩoka is a secondary, it was not ta ĩrĩa yarĩ arĩ ya mbere, yeah. Rĩu ĩno ya kerĩ ũkĩmĩtreat rĩ, rĩngĩ nĩ wega kũ explore what happened. Ĩĩ. Na kaingĩ kaingĩ andũ arĩa marutaga wĩra wa kũ explore ũcio nĩ therapist. Rĩngĩ na rĩngĩ he ũndũ mwana angĩkuona ndangĩkwĩra we mũciari, you know that, eh? Oh yeah. My God. That's very important, Lucy. And thank you so much for that introduction. Tondũ nĩ yahingũra andũ meciria broadly. Before now we come to you Before as you a come person, na tũcoke tũthiĩ rĩu harĩ chapter ĩyo ĩngĩ ya gũtuonia some of the techniques cingĩhũthĩka nĩgetha gũteithia mwana gũtiga gũthuguma. Tamba ũtũgwetere foundation yaku ĩtagwo atĩa, kana your organization. Organization ĩno rĩ, ndĩmĩregistrĩte as an NGO in Kenya, na ndĩmĩhete rĩtwa rĩrĩ rĩa ũhoro wa gũthuguma ũrĩrĩ. Ndĩmĩtaga the Enuresis Initiative. Enuresis is basically bedwetting, ũrĩa mandagĩtarĩ mamĩtaga. Ĩĩ. Thank you. Nĩ tũkwarĩrĩria ũhoro wayo o cũ ĩgĩthiaga na mbere. So Lucy, ũciarĩirwo kũ? Twambe tũkũmenye oro hanini, nĩgetha tũkĩmenye thĩna ũyũ wakũgũmĩire wĩ itũũra rĩrĩkũ. And just for you to know, I was also a very bad bedwetter. You were? We, nginya ngĩkinya form one. Nĩ ũrĩ Koguo waria, rĩ, nĩ ũrĩ waria ũhoro ũcio? Haha ũguo? Ĩ, kana Aca, handũ nĩ rĩa hangĩ? mbere, ndirĩ ndetĩkĩra. Stigma. No tondũ nĩ ũkũheana ũhoro ũcio rĩ, reke na itu mamenye atĩ ndarĩ mũgũmĩre nĩ thĩna Stigma, ũcio. ah, okay. Stigma nĩ ona ndiũĩ ndahota kuga atĩa, tondũ andũ matiendaga kwaria maũndũ ta macio, no nĩ wega mamenye. Okay, bedwetters find it easy to talk to me about it. Ah, good, you see. Nĩ ndahota tondũ nĩwe. Ĩni. And here my initiative is about us talking about this medical condition. Yes. Yes. Wow. Not any, it is not anything else. Else. Na turenda kweheria stigma. Yes. Tondu hindi ciothe undu wothe wina stigma tutiwaragia. We suffer in that shame Yes. in silence in our homes, in our private spaces, tugiciragia no nie Nĩguo. mwana wakwa nĩ kiugo, mwana wakwa hana anga ndũĩ anga kĩ, niĩ rĩu ngeka atĩa? So rĩu rĩ, niĩ njiarĩirwo thibitarĩ wa Kenyatta Hospital mũthenya wa Dithemba 7 1968. Ala. And you're looking so young. I was born in 1968. Eh. Okay. Eh. Mwaikaraga kũ hĩndĩ ĩyo? Ngĩciarĩrwo kũu, twaikaraga kũndũ rĩu ngwĩciria reke ndĩgwĩte Rongai, the Rongai area, a place called Gataka in the Rongai area. Hĩndĩ ĩyo kũu kwarĩ Masai Reserve, ona gũtiarĩ ona ũ, wanga wathiaga kilomita cigana nĩguo wone kanyũmba kamwe. Na ngĩthiĩ gũciarĩrwo kũu rĩ, mĩaka ĩyo rĩ, that was soon after independence. Mami arutĩtwo nyũmba na ambulance. Oh my. Akarehwo Kenyatta Hospital. There were those services available. Haya, hĩndĩ ĩyo tene ũguo. Ĩĩ, those services were available. Mami arutĩtwo nyũmba na ambulance, karehwo Kenyatta. Ambulance, andũ a ambulance mamwĩraga, "Mama, ndũkamake, twĩna indo ciothe cia mwana, nginya nguo cia mwana, nginya maĩ ma gũthambia mwana me haha." Twĩna kila kĩndũ. Ĩĩ. Mwana angĩciarĩrwo ambulance-inĩ rĩ, we are ready for it. But ndiagĩciarĩirwo ambulance-inĩ, twakinyire thibitarĩ na ngĩciarwo kĩndũ thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. And we started life like that. Na warĩ mwana wa kaigana? Ndarĩ mwana wa gatatũ, the only daughter. I was the first born daughter na gũtiagĩire ũngĩ, aya angĩ me thutha wakwa no anake. Wow, koguo na rĩu mũrĩ atatũ. Ĩĩ, tũrĩ ana, tũrĩ atano. I have Mũrĩ four atano? boys in front of me. I have two boys in front of me and two boys after me. Nĩ andũ agima. Oh, No so aciari you are aitũ five. matirĩ ho, hatirĩ ona ũmwe wĩho aciari aitũ. Oh, pole sana, pole sana. Na gĩkũyũ gĩkĩ wamenyeire kũ? Anga wakũrĩire Rongai? Ngai, Gĩkũyũ, Gĩkũyũ rĩu nĩ kwaria na mami. Twakũrire tũkĩaria Gĩkũyũ, na nĩ endete mũno twarie Gĩthũngũ. Ĩĩ. Oh, your mom apasire on wĩigana atĩa? Mami apasire on ndĩ mũndũ mũgima. I think I was about 22 o hĩndĩ ndambĩrĩirie kũruta kawĩra. Ĩ, Ngĩciria, "Ĩ, rĩu mami na nĩ watũrera twĩ ithuiki." Baba witũ etĩtwo akuĩte tene mũno twĩ ciana, kĩndũ 4 years. Okay, wĩ 4 years. Ĩĩ. Na mami witũ rĩu agĩtũrera as a widow. O hĩndĩ ĩno ndambĩrĩirie kũruta kawĩra rĩ, my mom akĩrwara na agĩtwo. Oh, Rĩu sorry. tũgĩtigwo twĩ ciana icio ithano, but at least God has preserved us, tũrĩ oho ithuothe. Ĩ, nĩguo. Ĩĩ, na rĩu tũkĩrĩ andũ agima. At least ona no mũrĩranĩre Ĩ, mũrĩ inyuĩ we, oh, atano. yes, yes, Oh, yes. yeah, that's okay, Lucy. Mwakũrire mũciĩ-inĩ ũhana atĩa hĩndĩ ĩno mũrarerwo nĩ your mom and even long before your dad passed on? Mwakũrire mũciĩ ũhana atĩa na mwathiaga kanitha kũ? Okay, mami arĩ wa aikaraga mũciĩ o gũtũrera. Baba arutaga wĩra, andĩkĩtwo wĩra wa ndereba in a foreign embassy o gũkũ Nairobi. Ĩĩ, rĩu twagĩikaraga maica ta mau ũguo. It wasn't a bad life. Na your Back in dad the day. pass on, mami wanyu ahotire kũmũrera na My, njĩra my ĩrĩkũ? dad apass on rĩ, andũ aya mandĩkĩte baba wĩra rĩ, nĩ maheire mami wĩra. They gave my mom a job, but a job arĩ a subordinate staff. Atumia a tene matiathomaga mũno, matiarutaga mawĩra manene. She was subordinate staff, and on that salary of a foreign embassy, a foreign embassy can pay maybe a little more than government or what, kamucara kau nĩ gwatũrerire nako. No nĩ atũthamirie kũu itũũra rĩu rĩa Gataka thutha wa memorial, tondũ baba witũ nĩ kũragwo oragirwo nĩ andũ. Mũgĩtĩrwo mũrage? Akĩrogotwo e mũrage. Kai. Akĩrogotwo gũkũ Lang'ata haha barracks. Oh. E mũrage. Oragĩtwo na njĩra ĩrĩkũ? Oragĩtwo na njĩra njũru mũno ya gũitĩrwo ngari-inĩ yake Oh my. nĩ andũ akuĩte. Kai. Rĩu kĩrĩa gĩatũmire kũmenyeke anga ti kwega rĩ, nĩ ngari yake yakorirwo handũ ĩ abandoned. His car was abandoned somewhere, ĩkururio nĩ borithi, ĩgĩtwarwo borithi ya, I think, ya somewhere in Eastlands, the Jogoo Road somewhere. Ngari ĩkĩhingĩrwo kũu. Gũgĩcoka, and this is a sad story for us, barracks icio cia Lang'ata rĩ, hau harĩ werũ. Mũthigari mũrangĩri rĩ, akĩona handũ nderi. Ikĩrera handũ rũgiri, hakuhĩ na rũgiri, kĩona nderi jeshi nĩ makoragwo me alert mũno na maũndũ ta mau. Rĩu mathiĩ hau makorire nĩ mũndũ mũrage. Kai. Magĩkora baba oragĩtwo na akadampwo hau. Ui, sorry. Rĩu nĩ gũkĩoywo gũgĩtwarwo mocarĩ, mami ambĩrĩrie mauca tangĩeciririe na menge menge ũigana atĩa. Ĩĩ, twana tumanĩte thutha. Tumanĩte thutha ũguo. Oima. Ngai arathime aciari aitũ ma. Aciari aitũ ma, Ngai amarathimage no na andũ arĩa mamatiragĩrĩra, tondũ like that, now that my dad's employer, they gave my mom a job, onokorwo nĩ kawĩra gatarĩ na mbeca nyingĩ At rĩ, least. Mũtumia nĩ ũĩ ĩtagwo atĩa, gũ stretch ciringi. Nĩguo true. Kamũcara gaka kanini na gatiagaga rĩ, she, that is what she stretched, but agĩtũthamia kũu, agĩtũrehe hakuhĩ na Nairobi, agĩtũrehe itũra rĩa Satellite. Rĩu hau nĩho twakũrĩire. That's where we started school. That's where we went to church. Tũgathiĩ kanitha ũcio wa Riruta, nĩ wa tene mũno hau wa Mũbĩa, nĩ wa tene mũno ũcio wĩ hau Precious Blood. Ũcio nĩguo kanitha ũrĩa tũkũrĩire. Ah, okay. Wow, nice. Tondũ mami arĩ wa Mũbĩa. Eh. Ona inde wa Mũbĩa. Eh, okay. Koguo twĩ kimoja niĩ nawe. Ah, kabisa. So Lucy, nĩ tũke haha harĩ ũhoro waku wa bedwetting. Nĩ mwĩna brothers ciaku, atwe you're the only girl, no mũrathiĩ na mbere na gũkũra, hihi nĩ ũrona this is my brother, we arokĩra o wega, ona nguo iria Kwa araiya anini nacio. kũngĩra, matigaga nga mena mena mwaka, no niĩ no ndĩregia haha. I am a chronic bedwetter. Ũiye. Ndĩrĩthuguma, ũgathugumĩra karĩrĩ gagatuĩka, ũkagũrĩrwo kangĩ, na ti kũgũrĩrwo kangĩ, rĩu gaka kanake rĩ, nĩko gekuoywo heo, anake magũrĩrwo rĩrĩ ũngĩ. Kau nako gathugumĩra gagatuĩka. Na kũ mũndũ aceaga nake ũrĩrĩ kana Aca. nĩwe Aca. wiki Aca. tu? Aca, aca. Ihi. Ndakagĩkore nake ihũgĩte. Gĩtikũ kĩa mathugumo, ona mami ndendaga ũhoro wa twana tũngĩ gũka gũcera gwitũ atĩ tũrarĩ ũrĩrĩ wakwa. Ĩĩ. So an only daughter, a mother, nĩ mũciĩ nĩ mami ũrakiuga rĩu ndagĩtuĩkire single mother. So she was able to protect me, almost overprotect me, for shame, for what, tondũ nĩraririkana rĩu tarĩu niĩ ta niĩ thambĩtio nginya ndĩ mũndũ mũnene. Nĩ Ndĩ your mom? kĩirĩtu, ĩĩ, ndĩ kĩirĩtu kĩrĩa gĩa standard 6, nĩ ngũthambio nĩ mami, tondũ ndendaga kũigua atĩ mũirĩtu wake no athiĩ cukuru akĩnungaga Akĩnungaga. mathugumo. Ũiye. Nderirwo ũthugume, no ndaigua ũkĩnunga mathugumo nĩ ũkũnyona. Ĩĩ. Ndũ agũthambagia rũcinĩ ũgĩthiĩ thukuru? Ĩĩ, ndathambagio ngĩthiĩ thukuru. Woima. Ndĩrĩthambio wega, na nginya ona andũ arĩa twathomire nao matiũĩ atĩ nĩ ndathugumaga ũrĩrĩ. Ndũrĩ hĩndĩ Ndarĩ kairĩtu wathiĩte karĩa gatheru ndũrĩ hĩndĩ mũno. wathiĩte ũkĩnunga Aca, mathugumo aca. thukuru? Ndarĩ kairĩtu karĩa gatheru mũno thukuru, Ũiye. nginya ona andũ nĩ mamakaga rĩu manjigua ngĩheana rũgano rũrũ mariuga, "Ai, you ũrĩa warĩ kairĩtu Ndacigana. kairĩtu karĩa gatheru mũno cukuru." Ĩĩ. So my Ũiye. mom was able to overprotect me like this. Karĩrĩ gaka gakwa ndakomaga na ciana ciakwa, ndĩrĩ gũkorwo na ndori ta 5, ngakoma haha, ngaiga twana haha ũguo, ndĩrara ngĩtũthugumĩra twana tũtũ. Tuothe? Tuothe. Tũkaumio nja? Ĩĩ, tuothe nginya Kũniara. Ĩĩ, na gũthambio tũngĩ tũngĩ ndathambio natuo tũgathambio, tondũ natuo no tũrakĩnunga mathugumo tũkuo twatuo. Ũima. So that was very okay. It was bothering me, but I was also protected It is so true. much, and for that reason tarĩu nĩ ndagiririo, mami nĩ agiririo ũhoro wa boarding school, atĩ nĩ ũgũthiĩ gũkunyangwo nĩ matron, nĩ ũrĩkomaga handũ hahehu, no ũrĩkũhũragĩra nguo, no ũrĩkumagĩria nguo ta ũrĩa And the ngumagĩria. stigma and And the ridicule. stigma and ridicule and everything. Ne, mami akiuga ca mwana wake ca. Koguo akĩ make sure wĩ day school. Ĩĩ, I was in day school. Agakuona ũrĩa ũrathiĩ thukuru ũtariĩ. Ĩĩ. So Lucy, ona tũtanoka rĩu haha ha we wamenyire ti itherũ ũyũ thĩna nĩ wa continue atĩa rĩ, mũciari ena part ya gũ play harĩ gũ protect mwana So wake much. ũrĩa ũrathuguma ũrĩrĩ na akaigua ũndũ ũcio wĩna thoni. Ĩĩ. And parents are doing it. Rĩu kuma ndambĩrĩria initiative ĩno, nĩ njarĩtie na aciari aingĩ mũno mũno mũno, nginya ona ndĩ ndĩmathondekagĩra WhatsApp group tũgashare. Mũciari akwĩra we mwana wake ũrĩa mũnene nĩwe ũthugumaga, aya angĩ nĩ matigire, na aya nini matirekagwo mamenye atĩ ũyũ nĩ athugumaga. Like there's a lady in the UK who shared with me, she's a nurse. Even when she's on night shift, the husband knows he should wake up early, arore nguo cia ũyũ ũthugumire, aikie macini-inĩ, gaka kanini gatikamenye. Ĩĩ. Na gatikũmenya. Oi ma. So parents can do such wonderful things Yes, to protect to their protect children. their children. And kwanja ta aciari arĩa me thikũ ici, they are so concerned about ũndũ wothe ũrathumbũra mwana wake, wanakuaga nayo hapa kwa hapa. Yes. Nĩ njũĩ aciari nĩ macambagio, ĩ matirĩ time na ciana, ĩ mawĩra maya, ona marĩ ona mawĩra mao. They know what's Aciari going makoragwo on. ndĩonete me hapa kwa hapa na tũma issues twa ciana ciao. Ĩ. I agree with you. I agree, tondũ akorwo wĩna mũndũ responsible ũtigĩire mwana rĩ, at the end of the day no ũrĩũka, you get an account of the day na ũkamenya ũrĩa kũrathiĩ na mbere. When you are off duty, you also follow Take up over. na ũkamenya ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Rĩu njĩra atĩrĩrĩ, hathire handũ wakinyia mĩaka ĩna rĩu, no ambia kwĩmenya, 5, 6, na wona for sure gathĩna gaka no karathiĩ na mbere. Ta twĩre nĩ ha hau waiguĩrĩire he ũndũ ũyũ rĩu nĩ ũgũtũma njigue ũru. I think I was in class 6. He ngwĩciria he classmate ũrĩa mũndũ ũkaga gwĩtwo nĩ kairĩtu kangĩ rũcinĩ mũthiĩ cukuru tene, tũgĩũka kũhinga hau ũguo. Ngĩciria he mũirĩtu wakorire ngĩthambio, agĩthiĩ akĩaria ũhoro ũcio, ĩĩ ng'ania thambagio mbere ya boys. Na rĩu for me not having a sister was normal to me, because I didn't know atĩ gũkorwo na tũirĩtu tũingĩ nyũmba nĩ kuga atĩ I didn't know. I thought andũ othe mahana ta ithuĩ. Rĩu ndiona gũthambĩrio hau na kĩraĩ, ndionaga ũcio Arĩ tarĩ big ũndũ deal. na tũkĩhana o tũhĩĩ gũkũ gũtirĩ kĩndũ. So nĩho ndambĩrĩirie kuga, "Ai, now what is this? Rĩu nĩ ndacambio, rĩu nĩ nda expose anga andũ aya, anga kĩ?" Rĩu ngĩambĩrĩria kũgĩa na ũndũ wa kwenda kũgĩa privacy, although maybe that is the onset of puberty. Privacy, ĩ, reke thiage bafu ngethambia, kĩ kĩ kĩ, maũndũ mau ma kwenda gwĩtua mũndũ mũgima. But wakoma no ũrĩthuguma. Ĩ nĩguo. Ona ũkĩendaga gwĩtua mũndũ mũnene, Ĩ no wakoma no ũrĩthuguma. Ũrĩthuguma, no ũriumia mathugumo, no ũrĩhũrĩrwo macuka in the middle of the week. You see? So hau nĩho ũndũ ũhoro ũcio wambĩrĩirie kũritũhĩra. Tũgĩcoka tũgĩthomithio cukuru ũhoro wa the period. We were well, very well prepared about the period. Rĩu ngĩambĩrĩria kũrigwo kana ndĩgĩaga na period, ndĩrĩ ona maũndũ ta maya. Oi, Na ũndũ ma. ũcio ũkanjĩkĩra kĩeha. Keha, ĩ. And did your periods find you ũgĩthugumaga ũrĩrĩ Yes, bado? they did. Oye. They did, because I started at around form one. In as much as I was ready for the period, rĩu kĩrĩa kĩandeithirie nĩ atĩ tũgĩthomia ũhoro wa the period nĩ twarutirwo, we were taught about the pad and the tampon. Na niĩ nĩwaigua ndarĩ day scholar, rĩu nĩ ndĩheo mbeca cia ranji. So my lunch money, I could maybe buy fruits, eat fruits and save some money. Mbeca ciakwa niĩ, pads na kĩ, ndiatindire ngĩra mami angũrĩre. I would save my money and buy these things for myself. So I would buy a packet of pads and buy a packet of tampons. Tampon nĩ ũtukũ, tondũ nĩ harĩa tumagĩria period tiho tumagĩria mathugumo. So I would wear a tampon this other place Oh, yeah. na ngarara ngĩthuguma this other place. So the mess would not be so Ndĩrĩũkĩra bad. na mess ĩmwe tu Oh, yeah. ya Ya mathugumo. gũthuguma ũrĩrĩ. Ĩĩ. Thikũ ici nĩ ndĩrona airĩtu othe matiũĩ ũhoro wa tampon na kĩ, ma othe maheagwo padi. Airĩtu arĩa mathugumaga ũrĩrĩ na mena period, they are having a very hard time. Oh, yeah. Tondũ the mess wokĩra ya nĩ period ndukanu na na mathugumo magũkinyĩte gũkũ. Oi ma. Na hĩndĩ ĩyo wĩ boarding, rũcinĩ nĩ ũrathiĩ prep kana rĩngĩ kũndũ kũngĩ ona gũtirĩ na maĩ, mena ihinda iritũ mũno. So that's how I navigated around having a period and being a bedwetter. Oh, yeah. Koguo by the time you were 15 warĩ form? Ndarĩ form 3. Kai. No menya ithuĩ tene tũtiathiaga 8. Tumaga class 7 tũthiĩte kĩ form 1, around the 13 14 hau ũguo. Koguo watigire wĩ form 3? Ndatigire ndĩ form 3. Ndĩ Wekire atĩa mũtumia mũgima. nĩgetha ũtige? Ndokĩrire mũthenya ũmwe ngĩoneka ona ndinathuguma, no ũcio ũngĩ, no ũcio ũngĩ, no ũcio ũngĩ, wiki, mweri, ũhoro ũcio ũgĩthira. Atĩ? Just like that. Na nĩ waheagwo mĩkana mũciĩ atĩ we gwakinya 6 gũtirĩ kũnyua maĩ, gũtirĩ kũnyua cai, kwarĩ tũũndũ ta tũu ũguo? Nĩ ndaheagwo ĩyo Ta tũtarĩrie. yothe, nginya gũkĩrio ũtukũ atĩ ũthiĩ ũkĩre ũthiĩ bata, ũgokĩra ũgakora ndũthugumĩte, wakoma ũgathuguma gũgĩũka gũkĩa. Oh my. And that is what happens with a lot of parents. Mĩkana ĩyo ya ndũkanyue gwakinya thaa cigana ũna, they don't work. For bedwetting, they don't For work. real? No, they don't. They Ala. don't. Na ndũkagirie mwana kũnyua maĩ. Rĩu ta rĩu ũguo tũrorete hĩndĩ ya riũa, ciana ciumaga cukuru inyotete, agoka Mũno. akanyua maĩ njagi ng'ima, mũreke anyue. Koguo hatirĩ bata kũmera atĩ ndĩrĩ we gwakinya effect. thaa fulani Ndĩrĩ ndũkũnyua. effect. Kana ũime mwana gahihi gakoko kahiũ hwaĩ-inĩ agĩkoma, ndũkage, it has no effect. Oh. No. Wow, I can't wait for you to show us in the It other has part. no effect completely. Tũtarĩrie makĩria how to go about it, tondũ niĩ njũĩ ciana nyingĩ tũciĩraga gũtirĩ gũtirĩ gũtirĩ, yakinya 6 na hĩndĩ ĩyo nĩ Ndĩrĩ kang'arire. effect. Ona ũrĩa onawe na ũiguaga. wamũgiria, ũngĩmũgiria rĩ, nĩ egwaga gũthuguma. By the way, aca. No, it has no effect. No, ata susu tu. Yes. Ũima. Ona ũmũime, ona mũraria anyotie, dehydrated, it has no effect. Reke mwana anyue maĩ. Ĩĩ. Tondũ njĩrire ona matikoragwo makĩigua Aca. mũndũ agĩthuguma. Aca. Niĩ ta menya, reke ngwĩre Lucy, Ndũiguaga. ndiaumire ndĩiguĩte. Ndũiguaga. Your case was even Ũiguaga- better tondũ niĩ ũiguaga ndarĩ wathuguma. boarding and it was really bad, tondũ ona nĩ hakinyĩte handũ ndomu tũkaigwo ithuiki andũ arĩa mathugumaga, karĩ ga side ka bedwetters, na mahĩtia manene ũngĩigirwo igũrũ wa mũndũ, ithe ndũĩ boarding ũrĩa gũkoragwo ndeka. na ndeka, ũigwo igũrũ na ũrĩa wĩ thĩ ndathugumaga, tageria tu ũthugume mamũkĩ, ndũĩ ndĩ one ũthugumaga ũkaihũgia cuka na kamũrĩngĩti karĩa karagwo hau rungu. Ndĩ tu wona, ndĩ tu wona wathuguma ĩgathiĩ Makaraha. mattress-inĩ. Day three Nĩ megũkinya ũgĩthuguma kũrĩa. makorire ũrĩa ona andũ nĩ maraigua nginya already rĩrĩa ũgĩthuguma, and funny enough ona ndũiguaga. Ĩĩ, na mũndũ ndekũigua na we ndũraigua. It's true. Na wona wakũhwo ũndũ ũcio ũgagũcokia Mũno. gĩtina mũno. Mũno, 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 mũno. Ũkaremwo nginya, I don't even know how I stopped as well. Ngwĩciria ona indokĩrire o tawe Na, one had day. you ever stopped wĩ mwana? Kwĩ hĩndĩ ndageretie gũtiga ndĩ mũnini itanathi boarding, no ndathi boarding rĩ, Yes, ũndũ ũcio ningĩ ũgĩcoka na ũcio naguo ũgĩcoka. nĩ ũndũ ũngĩ. Kwĩna ciana nyingĩ mũno ithugumaga ciĩ cukuru, na hinga thukuru ainũka rĩ, thikũ igĩrĩ ithatũ agamba agatiga. Yes, by the way, that was my case. Acoka cukuru ndĩirĩ. Yes. Tondũ ndacoka thukuru yarĩ mfululizo ndĩ mũciĩ, and before I went to Ĩyo class nĩ 4. some psychotrauma Haikosi. to homesickness, what what what, Ĩma. tũmaũndũ tũu tuothe nĩ tũragũtha ciana na njĩra ĩyo. Ah, at least now I know. Hĩndĩ ĩyo ndingĩamenyire, ndarigagwo nĩkĩ Ndũngĩmenya kĩũru naniĩ. ihoru kĩ environment ĩno, studies are hard, kĩ kĩ. Ĩ, na kũmiss mũciĩ. Yes, na makwanja, kũmiss ĩ, mũciĩ na ihoru. tũirio twa mũciĩ na tũkĩ tũmaũndũ tũtũ tuothe rĩ, nĩ tũragũtha ciana ũguo. Na ciana nyingĩ mũno who are bedwetters when they're in boarding school, na me mũciĩ they don't. Yes, I agree with you. Brothers ciaku nĩ maumire mamenyete ona rĩmwe? Have you gone through a bad experience? Yes, Mũciĩ- I have. Woiye. Ũhoro wa ihĩĩ, being teased by those ihĩĩ. Ah. Makauga Kwanza atĩa? ndathugumana nginya ciana nĩ ndĩcithugumĩire, ciana ici njĩtaga ciana ciakwa. Au, mũthenya ũcio ndũngĩikarĩka. Ona iria ũkagĩa ciana ng'ima, ciana No ciaku ũgathuguma. ũgatwaraga ũgĩcithugumĩra. Ũima. Rĩu ta ũhoro ũcio wa boarding school, niĩ ta nĩ ndendete gũthiĩ boarding school, ndendete thiĩ cukuru ya masista, ndendete ngĩrwo kũu ũgũthiĩ gũthugumĩra airĩtu arĩa angĩ, wĩraraga kũrĩa igũrũ ũkĩmathugumĩra nginya kanua. So that horrible teasing by those boys, it was there. Yes. Ũima. Na kũhũrwo nĩ mami nĩ ũndũ wa kũnunga mathugumo. Oi. Mbara yarĩ kũnunga mathugumo. Ĩĩ. Tondũ ndarenda ũguo. Aca, ca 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 ca, aca, augaga mũirĩtu, ũtheru wa mũtumia nĩ thuruarĩ, ũhoro wa gũthiaga ũkĩnungagĩrĩra andũ mathugumo ta gĩirĩtu kĩhũngũyo, it's not her. Not her daughter. But well, she had a point. Rĩu ta rĩu ndĩguo ndĩ mũndũ mũgima ni like, I'm like fastidious about feminine hygiene. I am. Ĩĩ. Ndũngĩenda ithako Aca, rĩu. ndiendaga ithako ta rĩu, na nĩwe nĩ kũrĩ andũ agima mateoĩ gwĩthamba wega. Ĩĩ, nĩguo. Ona colleague we wĩra-inĩ nĩ Ona ũĩ atarĩ nĩ mũmenyaga bedwetter. ng'ania, ona atarĩ bedwetter nĩ mũmenyaga ng'ania kinya he ũndũ atmosphere cenjagia. I know. I know what you're talking about. So those some mothers were very strict about this. Like mine was super strict. Ĩĩ. Wow, rĩrĩa kwaura rĩ, nĩ mũndũ athuguma mũno umagia mattress Ĩĩ, yaku nja. umagia nja. Rĩrĩa kwaura rĩ, wekaga atĩa? Ũrĩ wekora ina situation of gũkomera Gũkomera handũ ĩĩ, hahehu rĩngĩ? Mũno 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 mũno. Oi. That's one I know. Rĩu ndaheherwo rĩ, ona gũkĩrĩ hĩndĩ ũgũthuguma tene, early in the night, rĩu gũgĩkinyia kĩndũ 7, 8 nĩ ũhehire. Ĩĩ biũ. Ndĩrĩũkĩra njarie onokorwo nĩ tarĩ thũ ya mami, njare hau Ũigĩrĩre ngomere. hau. Ũthiĩ na mbere na toro. Thiĩ na mbere na toro. Oye. But at least now that is behind us. That is behind us. Mũthenya thank ũrĩa God. wokĩrire na ũgĩkora ti itherũ ndinathuguma ũmũthĩ, Ĩĩ. ũkĩona ĩyo tarĩ bahati, ũgĩcira Ĩĩ. ũgathuguma rũciũ. Na ndarĩ wa daily. Ĩĩ. Ĩĩ. Rũciũ rwakinya ũkĩona haiya, No, ti itherũ nothing. ndinathuguma. Nothing. How did you feel? First of all, disbelief, and then you just fear that this nightmare will come back again. Ĩkĩaga gũcoka, ĩkĩnina wiki, ĩkĩnina mweri, ĩkĩnina ũngĩ. Na he mami akĩambĩrĩria kuona anga haha rĩ, Ĩĩ. rĩu nginya ngĩambĩrĩria kwarĩrwo macuka meru, tondũ mbere ndaragĩrwo ndangari. Ũrĩrĩ wa mũndũ wathira macuka rĩ, icio nĩcio cia ndaheagwo. Tondũ no ũrĩthuguma. Tondũ no ũrĩcithugumĩra nginya I know. ituĩke. Ĩĩ. Ĩĩ. Na Ĩĩ. mathugumo matuaga nguo ma. It is true. Matuaga nginya ũrĩrĩ. Ĩĩ. Ũima. Ngĩamba ngĩheo bed cover ya mami, yarĩ thaka. Ngĩheo ĩyo, ngomagĩre njarage ũrĩrĩ wakwa, ndakĩara ũrĩrĩ rũcinĩ, nĩ tondũ mũndũ wa gũthuma ũrĩrĩ ndaraga ũrĩrĩ rũcinĩ. Ĩĩ, ũtiganagio Ii. ũguo wĩ mũhumbũku. Ii. Ũima. Kana ũkiumie nguo ici nja. Ĩĩ. Ĩĩ, ũtigaga wĩ exposed nĩguo hakiume. It is true. Rĩu ngĩtuĩka mũirĩtu nginya waraga ũrĩrĩ. And your esteem now? Yeah, so much, so much. Ĩĩ. Na soon after that rĩu ngĩgũrĩrwo beddings njerũ. Ĩĩ. And the Ngĩtuĩka change mũirĩtu was mũtheru. there. Ĩĩ, na ngĩtuĩka mũirĩtu mũtheru. Nĩ nginya ũmũthĩ ũyũ gũtirĩ kĩndũ menyagĩrĩra ta macuka ma ũrĩrĩ. Ĩĩ. Ĩĩ, Oi handũ ma. hatheru. Ĩĩ. I'm so particular. Ĩĩ. Yeah. Tondũ nĩ value ya ũndũ So ũcio. much. It didn't come easy. Ndĩkoraga atĩ nĩ njaraga cuka wa white ũrĩrĩ, ngĩhumbĩra na cuka wa white, ndiĩtĩkagia nginya nduve. Naelewa. Nginya nduve njaraga ya white. Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩ kwĩrĩhĩria matukũ Nĩ mau ma hau kwĩrĩhĩria kabere. ũrĩrĩ wa gĩtikũ mĩaka yothe. Ĩĩ. Ta njĩra atĩrĩrĩ, tũtanoka rĩu haha harĩ organization yaku, ũmũthĩ wacemania na mũndũ ũra struggle na bedwetting rĩ, let's say a parent nĩ oka na mwana wake, na especially mwana hihi wa kahĩĩ, kana hihi nĩ wacemania na mũndũ ikangĩtie tũmĩaka no arathuguma ũrĩrĩ, tondũ ndanona ng'ano ta hihi atumia makĩana experience makiuga hihi Nginya mũthuri gũteo. wakwa up to now this and that has happened, kana atumia enyewe magĩteo nĩ ũndũ wa maũndũ ta macio, how do you feel rĩrĩa wacemania na mũndũ ũra struggle? Okay. Kuma ndambĩrĩria kwaria ũhoro ũyũ, and I thank God for a forum like yours, tondũ ona nĩ ngeretie mũno kũingĩrwo na mainstream media kũheana rũgano rũrũ ũguo, kona anga andũ matirĩ na interest. You know, I'm talking about a taboo subject. Yaani ũhoro wa ũndũ ũtaragĩrĩrio mũno, no nĩ ũndũ tũĩ nĩ wĩkĩkaga. Kuma ndambĩrĩria kwaria ũhoro ũyũ, there are so many people who come to me, magacaria namba yakwa, makahũrĩra thimũ tũkaria ũhoro ũcio. And they rĩu ta rĩu mũndũ e kũnene, e Western, enako enako, ngamwĩra no athiĩ ona thibitarĩ ĩyo ya hau hakuhĩ na hau hao nĩ egũteithio, akanjĩra no matingĩthiĩ, they only want to talk to me. Na niĩ ndirĩ ndagĩtarĩ. By the way, my profession is not in anything medical. Medical. This is out of a personal interest. Rĩu mahũragĩra thimũ ĩ, ona manjĩtaga hello daktari. Oh yeah. Now I've told them so many times I'm, I'm not, not a daktari. daktari. Yes. Aya, nĩ twakĩigua ũguo wothe ĩ, no tondũ nĩ ũrathondeka andũ na makahona rĩ, ũrĩ o ndagĩta. Ũrĩa ndagĩtarĩ in your own way. Nĩguo manjĩraga. Ĩĩ. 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 Ah, rĩu ko kwanja wĩ gĩcagi we rĩ, ũngĩrĩ ndagĩtarĩ biũ ona Mũnene. gũtingĩrĩ ũngĩ ũrauga Mũnene. ũndũ. Rĩu manjĩtaga ndagĩtarĩ. So when they come to me, first of all I assure them, nĩ wagĩrĩirwo nĩ ũmenye atĩ bedwetting, it cuts across race, athũngũ, ahĩndĩ, arabu, a Chinese, ao othe, gũtirĩ kũndũ gũtathugumagwo. 12 to 15% of the world's population is bedwetter. Ĩĩ. Rĩu wera mũndũ ũguo akambĩrĩria akamba akamaka, tondũ eciragia hihi no we. And the boys are affected more than girls. Eh, Oh. ta cukuru cia tũmwana ũndũ ũcio wĩkuo mũno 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 mũno. Na hihi nĩkĩ gĩtũmi? Ndiũĩ kana nĩ genes kana nĩ kĩ cia tũmwana. It's more of boys than girls. Ũyũ nĩ ũndũ ũtapĩtwo so much attention. Oh my. And it's a pandemic. 12 to 15% of the world's population no ti andũ anini. Ĩĩ, nĩguo. It is very true. We ngũria atĩrĩrĩ, okay, ona gũtuĩka I think that one, let me ask you in the part two, to hau hau wagweta boys, nĩ ngwendaga menye kwĩ handũ aciari marathiĩ nginya extent ya kuoha ciana ici diaper, Diaper. O nginya igakinyia mĩaka ta 10 na nĩ mwana wa kahĩĩ, na ũrugarĩ nĩ tũĩ nĩ ũthũkagia kĩĩga kĩa mwana wa kahĩĩ, no nĩ ngũkũria ciũria icio harĩ part 2, and also how parents deal with it, tondũ Kũrĩ rĩmwe ũiguaga atĩ ciana nĩ irahũrwo mũno nĩ aciari, ũkĩragwo nĩ kũrega ũregaga kũigua we wĩ mũthayo. Ndĩkũhũraga o mũthenya nginya ũtige. Ũgatiga. Na ngaigua atĩ ũndũ ũcio nĩ mũru mũno. Nĩ mũru mũno. Ũngĩra mwana ũguo na ndagatiga, trauma ona nĩyo ĩkũmũrĩa makĩria. Stop it. Arabu ciana cia thikũ ici nĩ iramenya gwĩka maũndũ silly ta kwĩruta muoyo. Mũno mũno. So don't pile trauma kiria pressure on the child like this. Kiria caregiver wothe kana muciari wothe agĩrĩirwo nĩ amenye atĩ this is simply a medical condition. Yes. And it has a cure. Yes. Wow. Nĩ ũndũ ũngĩthondekwo na ũhone na ũthire ũhoro ũcio. Okay. Thank Koguo you for that ndũkahũre mwana, assurance. Ndũkahũre mwana na ndũkamũkũhe na ndũkamũrume na ndũkamwĩke atĩa. Ũcoke ũndũ ũyũ nĩndakwĩra rĩu tarĩu nĩ wa admit we nĩ warĩ na kaũndũ ta kau. Rĩu ũngĩgĩa na mwana rĩ, wĩna kaũndũ kau rĩ, menya harĩa karutĩte. Ta rĩu mũngĩcemania andũ erĩ marĩ bedwetter, chances cia kũgĩa mwana bedwetter they are about 75%. For real? Yes. Ala. Angĩkorwo nĩ mũciari ũmwe warĩ bedwetter, chances nacio they are about 50%. Yes. Yes. So maũndũ maya maumaga kũrĩ ithuĩ. Koguo nĩ ũndũ ũtiganagĩrwo. Yes. It is. It is. Kwanza ũcio wa kĩrĩa primary bedwetter ũcio. Ũcio nĩ ũndũ ũtiganagĩrwo. Gaka kangĩ nako nĩ twaria nĩ trauma. Nĩ trauma ĩtũmaga. Some psychotrauma ĩtũmaga. But akoragwo arĩ ona genes icio. Tondũ no gũkĩrĩ ciana nyingĩ igĩgĩ na trauma ta ĩno na itinatuĩka bedwetter. That is true. Wow. Ũndũ ũyũ umaga kũrĩ ithuĩ. Kai wathani. Tũhorere. Twahera mehia maitũ. Tũhorere. Anyway, rĩu reke tũke harĩ organization nĩgetha tũthiĩ harĩ part 2. Organization ĩno rĩ, ndirenda kũmĩgweta, yuma Enuresis. Enuresis Initiative. Wow. Twĩre wamĩambĩrĩirie rĩ, and is your background the reason you began this organization? Nĩ ndambĩrĩirie journey ĩyo ya kũ-register this initiative as an NGO. Kũ-register NGO Kenya nĩ process. Nĩ ka process. He requirements iria wagĩrĩirwo kũhingia. Is it costly? Depending na requirements to requirements nĩtuo tũingĩ, to steps nĩtuo tũingĩ, no kĩndũ ta rĩu ta niĩ ndaregistire an international NGO, it's 30K. Oh, okay. It's 30K no tũbeca tondũ ũtarĩ natuo ndũngĩ anga ndũngĩ ona wĩna 25 no ona wĩna 25 ndũkũhingũra. Ndũkũhingũra. Na ũhoro wa kwĩra andũ na no mũhaka ũkorwo na board members atatano. Okay. Nĩ ũgũkorwo na chair, nĩ ũgũkorwo na treasurer, nĩ ũgũkorwo na secretary na board member angĩ erĩ. Okay. Rĩu niĩ haha board member aya, my board members are medics. Ũmwe nĩ urologist. Wow. Ũcio ũngĩ nĩ a public health nurse who is a researcher. Wow, that's nice. Rĩu ũkĩrehe andũ ta acio mena background ta icio rĩ, you know, your organization looks more credible. Yeah, sure it does. Handũ ha gũ pick just randomly anyone. Na kuona andũ ta acio no maenderie vision ta ĩno no ma-convince. To ũhoro mũhũthũ. Ti mũhũthũ. By the way, those two are lecturers, university lecturers. Wow, you've tried. You've tried. You're serious with it. Yeah, yes, I'm serious with it. Ndamera ũrĩa ndĩrenda rĩ, they supported me. It's a good idea and a good initiative. Na toguo wauga rĩ, not many people have put their hands on it. Makienda guteithĩrĩria na kũmenya ũrĩa ũndũ ũyũ ũngĩthira. You know, rĩmwe nĩ tuoyaga tarĩ tu kawaida nĩ agatiga. It is not. But by the way, it's very, very trauma. It's very, very bad. Maũndũ marĩa hetwo nĩ andũ nĩ moru. I'll show you a chat I had with somebody, that lady. This lady, I think she's about 30. She's a bedwetter. Na kana gake nĩ gathugumaga ũrĩrĩ. Rĩu akanjĩra ũhoro wa friend wake wa onake rĩu momanagĩrĩria nĩ twathugumaga na tũrĩ andũ anene. Friend ũyũ wake rĩ akĩhana ta atiga agĩthiĩ akĩrara na her boyfriend. Arara agĩthuguma ũrĩrĩ ũtukũ. Oh God. Boyfriend ũyũ akĩaria ndeto ĩyo akĩmũcambia agĩspread ndeto njũru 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 njũru, and this lady committed suicide. Serious? Oima. Na rĩu mũirĩtu ũyũ wanjĩraga ũhoro ũcio rĩ, anjĩraga onake aneciria maũndũ ta mau out of desperation. Yes. Aneciria maũndũ ta mau. The only thing that was stopping her nĩ tondũ ena kana gaka gake karigwo gegũtigwo nau. Kana gathugumaga ũrĩrĩ gegũtigwo nau. Angĩkorwo we ũrĩrĩ nĩguo ũratũma igue ũguo. Oh my God. Ĩĩ. But by the way, Lucy, rĩ niĩ ndeyũragia kana ngahika ũngĩthugumaga. Ona niĩ nĩ ndeyũragia, ĩ rĩu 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 niĩ nĩ ngahika kwa mũndũ niĩ, ĩ rĩu Kai. niĩ nĩ ngagĩa mwana ndĩmũthugumagĩre ũrĩrĩ, Kai. ĩ rĩu ngatũra ũguo, Kai. ĩ rĩu nĩ rĩu rĩ, now if I finish high school and I have to go to college or go to university, Ĩ, nĩ ngathiĩ ũgathugumaga. ngĩthugumaga, Kai. ngũtũra haha mami. Mũndũ So- ũtarĩ wathuguma ũrĩrĩ ndangĩ ndangĩnyita. understand. Hawezi No shika. mũndũ ũrĩa wĩ hau, let me tell you, oh, wamera ũguo wonaga mũndũ atuĩka relieved. Yes. Ĩĩ. Ona mũciari ta rĩu aciari aya mena tũirĩtu tũrathuguma ũrĩrĩ rĩ, guoya wao nĩ atĩ kairĩtu gaka gaka kũgĩa na period gagĩthugumaga. Ĩĩ. Oima. Eh. It's very sad. It's very very sad. Ti kaũndũ kahũthũ. Nĩ ũhoro mũru, nĩ ũhoro mũritũ. Haya, rĩu organization yaku rĩ, wĩna registered members or how do you go about it? Rĩrĩa andũ marenda gũkuona, gũ share experience yao na nĩ marenda ũmateithĩrĩrie rĩ, how do you go about it? I'm online tondũ ka NGO gaka rĩ, basically NGO nĩ wĩtĩkĩrĩtio gũ source funding kwĩ donor kana kĩ or whatever you do to raise funds, but ndakorire ĩno nĩ topic ona andũ ona matimiũĩ, they have no interest. Oh my. Ona corporates iria hihi ũngĩ approach, ona o matirĩ na interest na ũndũ ũyũ nĩ mwerũ mũno. So rĩu niĩ ngoretwo I push this thing with my personal funds. I have an online presence. Thikũ ici to anga to mũhaka mũndũ akorwo atĩ na physical office. Yeah, sure. Ũngĩkorwo ũtarĩ It's not a no must. no hoti. Online is faster and online efficient. I reach people online through fora like this one of yours. Very grateful for it. Rĩu ta rĩu twarĩkia haha nĩ ũkũhũrĩrwo thimũ nĩ andũ aingĩ mũno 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 mũno. Nĩguo, nĩguo. And I will talk to them. Yeah. That And is tell okay. them the options that are available, the help that is available. Na so far nyonete andũ ta 60 matigĩte gũthuguma ũrĩrĩ, ciana, andũ agima. What? Matigĩte out of this intervention that I'm proposing here. Nice job. Yeah. That's nice. That Andũ acio cia intervention gũturanĩrwo ti ũndũ mũhũthũ. Ti ũndũ mũhũthũ. Na magatiga Na magatiga kũ-bedwet. na ũhoro ũcio ũgathira. Ah, no kĩrĩa wonaga nĩ atĩ andũ matiga gũthuguma ũrĩrĩ matiendaga gũcoka kwaria ũhoro ũcio Ĩ, mũno. matienda. There are not very many people ta mangĩikara haha mauge nĩ matigire, no nĩ kũrĩ mangĩaria na nĩ kũrĩ andũ macokaga long Kaũndũ kau after, gatikoe long kahũthũ. after ũkona mũndũ agũtũmĩire message. I will show you some of those chats. Mũndũ agũtũmĩire message atĩ we stopped and we are very grateful. No aingĩ matiendaga. Ĩ, ona matingĩũka in the Aca. limelight, ũhoro ũcio ndwarĩrĩkaga. Aca. Kwanza mwana arĩ gũkĩria 10 years, ũmenye atĩ rĩu mĩaka 10 na kĩndũ kana mũndũ atĩ nĩ mũgima. gwathire ũguo atĩ na nĩ hĩndĩ ndĩratigire. Kwanza rĩu, kwanza ũngĩkorwo wĩ kĩhiko-inĩ kana wĩ mũndũ mũgima na no ũrathuguma na rĩu atĩ ũndũ ũcio nĩ ũrenda warĩrĩria after how that I bedwet Wĩ even stigma, ndĩ wĩ stigma ona kĩhiko-inĩ rĩ. gũkĩra ukimwi, let me I'm tell telling you, it's not There's so an much easy thing. stigma. Wow. But So, at the end of talking like this, tũrathiĩ tũkĩninaga stigma. So na kwaria openly ũndũ ta ũyũ no ũndũ taboo. Nĩguo. Yeah, I agree with you. So Lucy, mere wĩĩtaga atĩa Facebook na Instagram, na nĩ ngwenda bado matigĩre namba ciaku nĩgetha ũtuonie gadget ĩyo ũgũkĩte nayo, nĩgetha makorwo makĩmenya atĩrĩrĩ, andũ aya tũrauga makĩria ya 60 rĩ, mateithĩkĩte na njĩra irĩkũ. Yes. I'm on Facebook page, ndĩna page ĩgwĩtwo Enuresis Initiative. You can be able to find that page. Ndĩ ndĩraingĩra IG mũno. I'll step up on my social media, by the way. I also can be reached on my phone number 0713 679 187. Mĩcokere. 0713 679 187, ĩyo nĩ namba yakwa ĩrĩa hũthagĩra. Yeah. You call that number, you find me. We talk about this. Wow. Lucy, we are so grateful. Ta matigĩra kiugo kĩa mũthia kĩa kũmekĩra mwĩhoko ĩ, tũrũge mwena ũrĩa ũngĩ. Okay. Okay, mwĩroreri wa kĩrathi gĩa Karo Kĩnyugo wa Mwaũra, kĩrathi tũthomaga maũndũ maingĩ mũno. I'm also a subscriber. Thank you. I follow, I learn so many things. Thank you. Ĩĩ. Mwĩroreri, kĩrĩa ũkwenda ũmenye nĩ atĩ ũngĩkorwo wĩna issue ta ĩno ya gũthuguma ũrĩrĩ, wĩ mũndũ mũgima rĩngĩ ũtarĩ watiga gũthuguma ũrĩrĩ, wĩna kana gakũgiĩte mũno na ũhoro wa gũthuguma ũrĩrĩ, this is just a medical issue and help is available. Na bedwetting nĩ ũndũ ũthondekagwo na ũgathira na ũkahona na ũhoro ũcio ũgathira na mũndũ akenderea na mũtũrĩre. If you have a child or if you're an adult who is a bedwetter, especially when you are a child, seek treatment. Tondũ mwana ũcio ũngĩaga gũkirĩra ũndũ ũcio ndĩ wa transition gũtuĩka mũndũ mũgima, ũthugumaga ũrĩrĩ. Ũngĩkorwo wĩ mũndũ mũgima onawe ũthugumaga ũrĩrĩ, reke twaranĩrie in a very confidential manner. I can get you help, you can get this gadget, and everybody who has used it correctly has stopped. It's a program of just 6 weeks. Ũhoro ũcio ũke Six ũthirĩte. weeks. Ĩĩ, ũhoro ũcio ũke ũthirĩte. 6 weeks nĩ njega. Nĩ mweri na. Ah. Wow. Thank you so much, Lucy. I'm very happy and very humbled. Tondũ ĩno nĩ topic ĩrahutia as a person. Ĩni no nyende ona ndathoma thiĩ ngahunjĩria acio Ĩĩ, angĩ. no ĩrĩ andũ no ĩteithie mũndũ. Tondũ ona haha platform-inĩ ĩno nĩ ũgũcemania na mũndũ ona agũkwĩra interview-inĩ kaũndũ ta kau haha ũguo rĩ, nĩ agũkwĩrĩra kando, kaũndũ ta gaka na gaka nĩ karathiĩ na mbere. So once we talk about it here, it's something ĩgũteithia andũ aingĩ mũno. And thank you so much for availing yourself. Mwĩroreri, twakinya mũthia wa part 1 ĩyo tũkwaragia na Lucy ũhoro wa mũtũrĩre wake, and of course you've heard there is hope. No ũtige o ũguo, kana angĩkorwo ndũratiga o ũguo toguo agũtwĩrĩte, kũrĩ arĩa matigaga o ũguo. You need this training, you need this treatment, nĩ ũrabatara intervention yaku gũkorwo ũkĩhota gũtiga gũthuguma ũrĩrĩ. Koguo nĩ ingĩkũhoya wĩtĩkĩre tũingĩre thĩinĩ wa part ĩngĩ ĩrĩa tũgũthoma ũndũ ũyũ twĩ hamwe. Rĩtwa rĩakwa nĩ Karo Kĩnyugo Mwaũra. Ũngĩka mathabu rĩ, wĩige deposit ya ciringi 50,000, o mweri ũrĩhaga ciringi for 6 months. 6 months times 2 nĩ mbia cigana? 6 months times It's times 20,000. How much is that? 120. 120,000 Yes. plus 50. Ah, Mũndũ yeah, ũcio 170 nĩ already arĩkia done. mũndũ ũcio nĩ arĩkia kũrĩha mũgũnda wake. So 20,000, no own mũgũnda wĩna 20,000 only Ah, sure. every month. Yes. That easy. And you get your title. Wow. Yes. Thanks to Brico Homes. That's eh? it. Yes. Tondũ angĩkorwo hihi mũndũ areira akona tena kĩnini mũno, no angĩhota gũkĩgayania wega kahinda-inĩ kau rĩ, agũkorwo arĩkia nayo title, Paul. Title rĩ, nĩ tũheanaga title na nĩ ũĩ, koguo title ciĩkuo. Na mũgũnda ũyũ wona wagũra wagĩa title yaku rĩ, you become the legal owner of the land. Gũtirĩ ng'ano ingĩ tongwĩraga. There is no many stories here. You buy the land, you give Brico Homes your money, then you get your title. We don't want music all along. That is We true. want simple things.